Jehova Ngai rirogocwo na roho na Jesu Kristo mwathani witu. Jehova Ngai ta uria uturaga muoyo niwe muthamaki wa thamaki wombire mundu na riria acokire agikwihia ithe witu muthamaki ukiuga ni arikuaga na nitugukena na undu wa muruguo Jesu uria watumire na ningi muthamaki tugie na muoyo. Nitwagoca ritwa raku na twakwambararia ithe witu tondu wi mwega. Riu Ngai witu mahinda maya muthamaki wa thamaki he haria tukuhurukia muthamaki mware wa ithe witu na ithe witu nitui ni akaigua karebeta gaku riria muthamaki ugetana tondu niwe muthamaki ithe witu rarire na undu wa roho waku muthamaki ahuthiritwo ni Petro ukiuga ati ona aria muthamaki ithe witu muthamaki wa thamaki mahurukite ona kana magakoma gutire hindi makahita aria mari muoyo matikahita aria mahurukite ni undu ucio ithe witu muthamaki wa thamaki tugikimuhurukia haha Ngai ithe witu ni kirikaniro giaku turahingia na nitui muthamaki wa thamaki maundu mothe muthamaki wa thamaki ni megukinyanira ni undu ucio tugigicoka muthamaki kumuhurukia haha Ngai ithe witu giikaro giki nitui muthamaki wa thamaki na undu wa aria muraiguanite na undu wa aria murare ndugu ni akaigua mugambo waku rito-ini riaku Ngai ithe witu na roho na Jesu Kristo mwathani witu amen.
Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Riu wira uria uturehire giikaro-ini giki nigetha tuhingie uge wa Ngai ni hindi wa kinya. Mwathani arogocwo. Tugwitikiria tungatiri othe aria mari ha mundu angihota gukorwo ri egwika ati anengerwo tiri tucoke tuthomerwo maandiko ma Biblia kiambiriria ithatu muhari wa 19 tondu ni Ngai waugire mundu no agacoka tiri-ini. Mwathani arogocwo. Ke tuthomerwo maandiko macio ona atungatiri no makioe. Ngaichome kiambiriria ithatu nginya kenda. Irio ciaku rĩ ũrĩcirĩaga na thithino ya ũthiũ waku o nginya rĩrĩa ũgacoka tĩri-inĩ, nĩgũkorwo nĩkuo warutirwo, amu wee ũrĩ o rũkũngũ, ningĩ ũgacoka ũtuĩke o rũkũngũ. Mwathani arogocwo. Tungatĩri nĩ njũĩ nĩ manengerwo mũndũ ũngĩhota gũikia tĩri. Tucoke twĩtĩkĩrie bamĩrĩ, andũ a bamĩrĩ, mũndũ ũkũhota kwĩyũmĩrĩria. Ke twĩtĩkĩrie atumia a kanitha, no wega tondũ ararĩ mũtumia wa kanitha, atumia a kanitha metĩkĩrio maikie tĩri onao nĩgetha maigue nĩ manyitanĩra na uge wa Ngai na nĩ mahingia ũrĩa Ngai augĩte. Atumia acio nĩ manengerwo tĩri arĩa makĩrĩ hakuhĩ nĩgetha makĩrũgamĩrĩre ndungata ya Ngai. Ke twĩtĩkĩrie bamĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ke twĩtĩkĩrie bamĩrĩ, ciana Elijah okorwo arĩ hakuhĩ ĩtikia tĩri ũcio, na okorwo Esther na acio angĩ makĩrĩ ho nĩ metĩkĩrio nĩgetha maikie tĩri onao. Esther, mũndũ ũgwĩtwo Dani, mũndũ ũgwĩtwo Sara, nyina wa Mwangi, ĩtĩkĩrai gũikia tĩri. Na twarĩkia andũ a bamĩrĩ marĩkia gũikia tĩri, ithuothe tũrĩetĩkĩrie gũikia tĩri, rĩu tũkũinĩrwo nyĩmbo kĩmurutio nĩgetha tũine tũgoce Ngai hamwe, tondũ ũyũ nĩ arĩkĩtie mbara, nĩ arũĩte na akarĩkia. Rĩu wĩyũragie we mwene atĩrĩrĩ, hihi rĩ, tondũ ona niĩ no mũthenya ũmwe no ngahurũka rĩ, ngakorwo hihi hana atĩa. Mwathani arogocwo. Mũini wa Kathoreki arugire gũkua no mũhaka tũgakua, tũtingĩhota kwĩyeheria. Mwathani arogocwo. No kĩũria kĩnene rĩ, ũkahobanĩrio hana atĩa. Mwathani arogocwo. Onawe wĩyũragie ũkahobanĩrio hana atĩa. Ke twĩtĩkĩrie andũ a bamĩrĩ nĩ marĩkia gũikia tĩri. Sera nĩetĩkĩra gũikia wa JJ gũikia tĩri please. Ndaikia. Acio angĩ Sara arĩ kũ? Dan. Esther nĩaikĩtie. Ona bamĩrĩ yake na ciana ciake. Ikia. Ũrĩa nĩ Njenga kana nĩ ũrĩkũ? Bas, ndetĩkĩrio ikia. Good. Kia tĩri. Thank you. Good. Rĩu ngwĩciria no twĩtĩkĩrie andũ othe maikie tĩri. Nĩgetha mũikie tĩri. Nĩtũgwĩtĩkĩria andũ othe maikie tĩri. Heherai hau nĩgetha maikirie haha. Nĩgetha matũtigakĩhutio.